arĩ ũkĩra na ruo rũu nĩ arĩ ũkĩra nerĩhanĩrie na cenjie maũndũ. Akĩra Habakuku, he ũndũ ngwĩka na nĩ ũgũkũgegia. Na ũrathikĩrĩria wĩ mũciĩ na harĩa ũrĩ, no wone ta thĩna ũyũ wĩ bũrũri wothe, thĩna ũyũ wĩ thĩ yothe, no andũ makoria Ngai atũtiganĩirie, nĩkĩ Ngai aratũrũithia, kaĩ Ngai eha? Ngai arauga ngwĩka ũndũ na nĩ ũkũmũgegia. Niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ Ngai wĩra-inĩ. Hĩndĩ ĩmwe Ayubu orĩtwo nĩ hinya, augaga Ngai thiĩte gathi east na west ngakwaga, na ndagũcaria ndirakuona, na rĩmwe kũrĩa ndathiĩ-rĩ ngakora atĩ nĩ hĩndĩ warĩkia wĩra ndirakuona. Ngai wĩha? Akauga atĩ nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa ndĩragerera, no nĩ ndĩramenya ndakĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩhana ta thahabu. Ayubu 23 mũhari wa 9. No tũthiĩ guthini twage Ngai, ũndũ wa kũtũmakia, tondũ Ngai arĩ o wĩra-inĩ. Wa gatatũ, hĩndĩ ya maũndũ mekũhana ũguo nĩ wega wĩtĩkio waku kũwĩkĩra wĩra-inĩ. Put your faith to work. Reke wĩtĩkio waku ũkũrutĩre wĩra mahinda ta maya. Wĩtĩkio nĩ ũgeragio, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna, hĩndĩ ĩyo wĩtĩkio waku nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta maya, reke wĩtĩkio waku ũkũrutĩre wĩra. Habakuku nĩ erirwo nĩ Ngai atĩ mahinda ta maya, thĩinĩ wa Habakuku 2 mũhari wa 4, akĩrwo andũ arĩa thingu magatũragio nĩ wĩtĩkio. The righteous, the just shall live by faith. Andũ arĩa thingu magatũragio nĩ wĩtĩkio. Nĩ tuonete atĩ maũndũ marĩa tũrehokete matiraruta wĩra. Tũrarĩ na mbia, tũrarĩ na mawĩra, tũgetiaga na maũndũ manene, rĩu nĩ tũrona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũraruta wĩra. Nĩ mũraririkana rĩmwe tũrarwaraga kaũndũ kanini, tũkahaica ndege, tũgathiĩ gũthondekerwo mabũrũri ma nja. Rĩu ona ũngĩrwara kũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũkwamũkĩra bũrũri-inĩ wao, ũrerwo honere kwanyu. Nĩ tondũ maũndũ marĩa tũrehokete manene na ithomo na ndũĩ, guothe gũtirĩ kĩndũ kĩraruta wĩra. Ona rĩu coronavirus, mabũrũri marĩa me ita nene mũno cia mbara, nĩ marĩ ndege cia hinya mũno, ona mĩcinga ya hinya mũno, bomu nene, maũndũ macio mothe matiraruta wĩra. Ngai endete gũtuonia atĩ no tũmwĩhokire na tũmwĩtĩkie, nĩkĩo andũ arĩa thingu matigatũragio nĩ maũndũ mangĩ. Nĩtũronire video, andũ matete mbia tondũ itirĩ na bata, cihurutagwo thĩinĩ wa barabara, tondũ arĩa maracihokete nĩ marona itiramateithia. Mahinda ta maya maritũ, reke ngwĩre, ndũngĩhoka maũndũ marĩa tũratũraga twĩhokete. Kĩrĩkanĩro kĩrauga Ngai nĩ aconorithagia maũndũ marĩa mena hinya, nĩgetha egocithie na maũndũ marĩa matarĩ na hinya. Ngai nĩ ahũthagĩra indo nduhu, nĩgetha econorithie na indo iria njũgĩ. Ngai na kaũndũ kanini, twanona Ngai akĩhũthĩra tũindo tũnini mũno, ona ihinda rĩrĩ andũ arĩa thingu magatũragio nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga atĩ arĩa makĩhoka Jesũ matigaconorithio, arĩa makaiga wĩtĩkio wao he Mwathani Jesũ matigaconoka. Ona rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩtĩkia arĩa megwĩtĩkia Jesũ matigũconoka. Mũini wa rwĩmbo akiuga ĩtĩkia Jesũ ũtigane na thĩna, tiga gũtangĩka, ĩtĩkia Jesũ nake nĩ egũkũhotanĩra. Kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩ hatarĩ wĩtĩkio tũtingĩkenia Ngai. Waga wĩtĩkio no gũtangĩka, no gũthĩnĩka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wĩtĩkio wokuonagia Ngai mũnene na mathĩna maku makanyiha. No rĩrĩa wagĩa na guoya ũkuonagia Ngai mũnini na gĩthĩna kĩnene. Kwĩna andũ marona COVID ĩno ĩ kĩũndũ kĩnene, makona nĩ gũthira marathira, andũ arĩa matarĩ na wĩtĩkio. No arĩa mena wĩtĩkio marona Ngai mũnene ona ũngĩhota kũmarũĩrĩra thĩinĩ wa COVID ĩno. Arĩa thingu megũtũra nĩ wĩtĩkio. Thĩinĩ wa Hibirania 11 ĩtuonagia oro wega atĩ kwĩna andũ marĩ situation-inĩ kana marĩ mahinda-inĩ maritũ ona gũtũkĩra. Amwe maikagio marima-inĩ ma cimba, kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio Ngai akamahotanĩra. Arĩa angĩ maikagio marima nĩgetha makue, no nĩ ũndũ wa wĩtĩkio Ngai akamaruta kũu. Angĩ matiarĩ na ciana mĩaka mĩingĩ, no nĩ ũndũ wa wĩtĩkio Ngai akamahe ciana. Nĩkĩ kĩ hinya harĩ Ngai? O kũmwĩtĩkio na ihinda rĩrĩ nĩgetha tũhotanĩre. Wĩtĩkio wĩkaga maũndũ manene mũno, na nĩ ngũkwĩra oro wega ũngĩtĩkia Mwathani rĩu nĩ egũkũhotanĩra. Nĩ ndĩrakena rĩrĩa ndĩrona thĩ nyingĩ ona iria itaraheaga Ngai handũ,
riu ni manjitie gucokerera Ngai no kona andu ni kuhoya marahoya andu riu marauga no Ngai ungituhotanira ni tondu ihinda rio gwati na ria uru andu monaga maundu maria marehokete no tuhu makanjia kwihoka Ngai o uria ungimahotanira. Nawe ngwenda gukwira itikia Ngai, itikia Jesu, nake Ngai ni egukuhotanira. Ngai akira Habakuku thiini wa Habakuku 2:4 ati andu aria athingu magaturaga na witikio. Ni ngwenda umenye ati wina witikio ni ugutoria mahinda maya ona kungihana ta gutari kwega. Ni mwarutu wa Jesu makira Jesu aiko no witikio rakiendekana turona twina witikio munini ndugituongerere witikio nigetha tuhote mahinda maya. Jesu akimera ndurabatara kiwitikio kinene, ehe urabatara o kawitikio kahana kabegu karia kanini muno. Na wina kabegu kau, the mustard seed, wina kawitikio kanini no wire kirima giki uma kuruka ugiike iria-ini na njira ingi ona kiundu kinene wina kawitikio kanini, tondu kawitikio kau kanini konaga Ngai munene. Gitige kuona o unene wa ihinda ri turagerera mathina moritu mirimu, ona Ngai uria we in control, ona Ngai uria the othe koragwo irungu rwake na no ahote guturugamia na gutuhotania. Ni egukuhotanira, ni egukurugamia. Ona wakorwo uragera mahinda maritu itikia Ngai ucio. Gwakorwo kwina nduma ni arehaga utheri, gwakorwo kwina ndwari ni arehaga uhoro wa gutura. Ona aria mehereirwo ni andu ao thie na mbere na gwitikia Ngai. Ngai ucio ni ekugarurania mahinda ma ruo nigetha kuhe uhoro wa kirigiriro. Itikia Ngai tondu andu aria athingu magaturaga ni witikio. Wa kana na wa muico ni ngwenda umenye ati mahinda ta maya ni wega gutua itua ria gucokeria Ngai ngatho na kumugoca. Oguo kuhana kirikano kiratwira ati tucokagirie Ngai ngatho mahinda me mothe. Habakuku uria wanjiriirie na kunugunika, Habakuku uria wanjiriirie na guteta, akiraga Ngai niki ndirakuria na nduroka. Niki Ngai kae ucereirwo ku? Niki hoire na gutiri undu uranjokeria? Niki maundu mataragaruruka? Handu ha kwagira no guthuka marathuka. Ungithoma chapter 1 na chapter 2 Habakuku no kunegena. Ona ihinda riri hawe na andu maranegena no kurora thina handu ha kwira Ngai ni wega tondu Ngai no atugiteire na agatumenyerera. Ona ngirwa mabururi mamwe wone na mbora cithiete na andu aria makuite ndungirigithania na bururi uyu ti kuga ati turiega, ni tuthio na mbere na kwira Ngai ni wega na atugitire na twirire na tuhoe Ngai atumenyerere tondu otiehia makiria gutukira no tha cia Ngai. Kiria kiho ni tuhoe na tuhoere mabururi mothe nigetha murimu uyu uthire. No mundu ugwitwo Habakuku handu ha gutinda agiteta akigarura mwiciriria wake akiuga riu kiria egwika ni gucokia ngatho thutha wa kugia no guurio ati Ngai niwe ukoragwo uwi maundu maya mothe na Ngai ena hinya iguru ria mahinya maria mangi mothe. Na nigwenda tucokere hau twathoma Habakuku akiuga atiriri ni undu ri ona mukuyu ungituika ndukuruta kiro ona kana mithabibu iciare maciaro naguo wira uria uruteirwo mitamayu wage umithio nayo migunda yage guciara irio ciayo ningi ruru rwa mburi runinwo kiugo getigwo utheri onacio ciugo cia ng'ombe ciage ng'ombe iri kuo ona kungituika uguo ri nie no gukenera Jehova. Mundu gwitwo Habakuku uria wanjitie gu complain na guteta akiuga riu nie ni ndatua itua ati ona kungiaga umithio ona ndathie migunda ngore gutiri ona ng'ombe ingikua ndathie kiugo ngore ni ikuire ciothe ona thie gicego kia mburi ngore gutiri kindu ona mithabibu ngore kiro ni giitikire na gutire na maciaro ona kungihana uguo ri nie kiria ngwika ni ndatua itua kuma muthenya wa umuthi no ndigocaga Ngai wa hinya wakwa. Reke ngwire ungimenya ati Ngai niwe we iguru ria maundu maria mangi mothe no utige guteta na no utige kurwo ni hinya na utue itua ta Habakuku uge ona kuhana uguo kuhana ona gwatuika gutire na irio ona gwatuika ndire wira ona gwatuika ndire hite nyumba ri
ona gwatuika ndiramenyeka na wira wakwa uri oho ri, ona gwatuika ndina roni na ndiramenya uria ngururiha, ona gwatuika ndi murwaru, ona gwatuika ndi quarantine ihinda riri thiku 14, ona gwatuika ndi murwaru, no utue itua uge nie kiria ngwika, ona kuhana uguo kuhana, nini ngutua itua ria gucokeria Ngai ngatho na kumugoca ni undu wa kumenya niwe Ngai wa uhonokio wakwa. Paulo na Sila o hindi iria mamenyire guteta tikuo kungimateithia, riria mari njera mohetwo kundu kuhehu na mena njoro, magitua itua ria gucokeria Ngai ngatho. Kirikano kiugaga utuku gatagati makianjia o gucokeria Ngai ngatho na nyimbo, na kiama gigikika tondu Ngai no amokeire. Ona ithui ihinda riri ona kuhana uguo kuhana, nindiramenya nituikarite micii tukanoga, nindiramenya nitungienda gucoka cukuru, nitungienda gucoka mawira-ini, nitungienda kanitha cihingurwo, niturakira tugateta tukauga niki thirikari itareka, niki ng'ania matareka, tugaikara tugateta tondu mbia ni ciagire, maundu ni magire, tukagia na mental stress. Ona kuhana uguo kuhana, no tuninirwo maundu macio mothe tungitua itua ta Habakuku, tuge ona kuhana uguo kuhana, tugutua itua ria gucokeria Ngai ngatho. Habakuku anjirie na guteta, no akirikiria na gucokeria Ngai ngatho, akimenya ati gikeno kia Mwathani nikio gituheaga hinya. Ningwenda umenye ati Ngai e hamwe nawe na niegukuhotanira ona kuhana oro uguo kuhana, Ngai ari o hamwe na ithui. Anjirie na gukwira ati ungimenya, korwo wamenya ona maundu mahana ta mataracenjia, korwo wamenya Ngai no akuhotanire. Na ningwenda gukuririkania o uria twauga wa mbere ni ati ungimenya gweterera Ngai ihinda ta riri ni gukoragwo kwina hinya muingi muno. Eterera Ngai tondu ni ukweruhiria hinya. Wa keri ndauga ati korwo no umenye Ngai no araruta wira, ona kuoneka ta Ngai akirite, Ngai no araruta wira na augire ati gutugegia. Ngai egwika undu na ni ugutugegia. Wa gatatu, itikira witikio waku urute wira ihinda ta riri kwina magerio, tondu witikio ni ugeragio, no witikio naguo ni utoranagia. Witikio ni kindu gia bata, ona twihoka maundu maria mangi mothe no tuhure. Kei twihoke Jesu, nake Jesu ni agutuhotanira. Na wa mwisho ndauga ati twaitua na ngoro yaku, ona gwako gutiri na maundu tuonaga, twaitua gucokeria ngatho o uguo kuhana, nake Ngai ni egukuhotanira. Mundu gwitu Habakuku akiuga Ngai ekiraga maguru makwa hinya, ngahota kwambata irima-ini ta njau ya thwariga. Riu ta mugomo ucio wa thwariga ni wonaga kuria irima-ini thwariga ciambataga kimo utangihota kwambata na igathi kuria kuu. Riu kuu no uhote guthie kuria kuu kuri iguru muno ni tondu wa gwikirwo maguru maku hinya ni Mwathani. Ngai gwikira hinya na guteithie na kuhotanire, ona kuhana uguo kuhana, Ngai emwe na ithui na ni egutuhotanira. Nguhoya Ngai akurathime hau urathikiriria uri, no na kuoneka maundu ta mataracenjia, kuoneka maundu ta marathuka makiria, kwi Ngai we in control, kwi wikaga maundu manene ungimenya tondu andu aku moraga ni kwaga umenyo. Hihi rimwe nganja igoka, nikio Mwathani aratwiguia ihinda ria thiku 40, agaturirikania ati ndi hamwe na inyuĩ nginya ithirĩro ria mahinda. Tigai kurwo ni hinya, hutiai, no gukena ni uria witikagia ona atekuona. Tungitikia Jesu ni tukugia na thayu. Tokorwo wi ni wonete ati kwihoka maundu mathi no tuhu, indo iria ciothe uraigite no kehoka, riu ciothe ni urona hatiri, ni tondu Ngai arenda umwihoke. Wa mwihoka mahinda ma muico kirikano kirauga andu magaturagio ni witikio. Turorete mahinda ma muthia na Jesu no ekwiguuranirio, no aria thingu magaturio ni witikio. Maundu macio mangi mothe ni marithira na mage gitumi na mage bata, no kiria gigatura ni witikio ari Jesu Kristo. Aikondu mehia maku, ni ngukuhoya umbure mehia maku hau uri, no hoye wire Mwathani akuiguire na kuhonokie, ni tondu Ngai ndakenagio ni mundu kwaga witikio, Ngai ni akenagio ni witikio, na Ngai ari o giti-ini. Inyue muritwo ni hinya, we urwarite, ngwenda gukumiriria wire ati Ngai no araruta wira behind the scenes, na Ngai tondu na no uri gukugegia. Inyue muritwo ni hinya na mukorwo ni thayu, menyai ati Mwathani hamwe na itwa ria gucokeria Ngai ngatho,
nake Ngai nĩ egũgũkĩra. Ngai amũrathime na aromwĩka wega, aromũhotania na mũhe kiumia kĩna ũhotani nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũcio ũtagarũrũkaga na ũcio ũtacenjagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũhoe. Nĩtũgũgũcokeria ngatho ro rĩngĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku kĩna hinya mũno, atĩ maũndũ maya mandĩkirwo nĩgetha twĩtĩkie atĩ Jesũ nĩwe Mesaya, na nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia tũgĩe na muoyo. Habakuku rĩrĩa onaga maũndũ ta matararuta wĩra, nĩ wamũrutire ũkĩmwĩra atĩ Mwathani we no ũraruta wĩra. Agĩmenya gũgweterera nĩkuo Mwathani kũngĩtũmerũhĩrio hinya. Kwĩna andũ morĩtwo nĩ hinya, ndahoya Mwathani magĩgweterera ũmerũhĩrie hinya. Ona Mwathani ũtũririkanie atĩ nĩ ũraruta wĩra ona kuonekana tokirĩte, tondũ ndũthiĩte rũgendo-inĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Ona ningĩ Mwathani nĩtũkwenda gwĩtĩkia atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani tũtue itua rĩa gũkũgoca oro ũguo kũhana, na nĩtũramenya atĩ Ngai no ũgũtũkĩra. Ndahoera mũthikĩrĩria ona ũcio Mwathani wĩnjĩ ndoreire mũciĩ family Mwathani me hamwe, arĩa mekũigua rũthomi rũrũ rwa Gĩkũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja. Ngai nĩ ndahoya atĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũmarĩria, nĩ ũkũmeguũrĩria na njĩra itiganĩte, nĩgetha wĩtĩkio wao ũkorwo wĩ harĩ we na matikwenyenya. Nĩ ũkũmagitĩra na ũmamenyerere, na Mwathani mathiĩ na mbere na gwĩtĩkia atĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Arĩa manjĩtie na gũteta marorĩkia na gũcokia ngatho thutha wa kũmenya na gwĩkũritũ ũguo, Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Wombire matũ nĩ wũiguĩte, ona we wombire maitho nĩ wonaga, na guoko gwaku Mwathani ti kũmocu atĩ gũtingĩhota kũhonokia. Ĩtĩkĩra tondũ njĩra ciaku ti cio citũ, tũikare Mwathani tũgwetereire, nĩgetha we wĩke ũrĩa ũkwenda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tweherie nganja na tũmenye atĩ Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtũkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, ihinda rĩrĩ tũragera mahinda maritũ. Mwathani nĩtwahoera atongoria othe a bũrũri thĩinĩ wa national government na county government, kũrĩa guothe marĩ, Ngai magĩtua matua maritũ mũno matongorie, magitĩre no mamenyerere. Nĩtũkũririkana mandagĩtarĩ maitũ nĩ ũndũ wa wĩra mũnene mararuta. Mwathani ĩtĩkĩra kũmagitĩra na kũmamenyerera. Ona nĩtũrahoera Mwathani thirikari na thigari ciothe nĩ ũndũ wa wĩra mũnene mararuta Mwathani mũthenya na ũtukũ. Ĩtĩkĩra ona kũmagitĩra na kũmamenyerera. Na andũ angĩ Mwathani mararuta wĩra matekuoneka, nĩgetha Mwathani kĩng'ũki gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũthira. Nĩtũrahoya ũmagitĩre na ũmamenyerere. Kwĩna arĩa arwaru nĩtwamahoera ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũrauga nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya Jesũ nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe marĩ mathibitarĩ-inĩ, Mwathani kiugo gĩkĩro makinyĩra, nĩgetha magĩe na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ũkũmahotanĩra. Ona arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte, kiugo gĩaku nĩkĩrauga atĩ nĩ ũgĩtũmaga na gĩkahonia. Twatũma kiugo kĩu nĩgetha kĩmahonie. Kwĩna angĩ Mwathani mahingĩrĩtwo thĩinĩ wa quarantine facility, kũrĩa guothe marĩ magĩkĩre wĩtĩkio, mamenye atĩ nĩ mekuma kũu marĩ ahotani, tondũ Mwathani wĩ hamwe nao. Marogwĩtĩkia atĩ Ngai ona kũhana ũguo wĩ hamwe nao. Kwĩna angĩ Mwathani mena moritũ maingĩ, matirĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũrĩha nyũmba, matiramenya ũrĩa megwĩka. Nĩtwahoya Mwathani ũmokĩre, ũromonekera ihinda ta rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra arĩa Mwathani matarĩ na kĩhoto ũngĩmahotanĩra. Nĩtwahoya atĩ mĩhaka ya bũrũri ũyũ nĩ ũkũmĩgitĩra. Nĩtwahoya ũhonio, tondũ we no ũngĩatha Mwathani virus ĩno ĩthire. Mwathani nĩtwamĩkũma na twahoya atĩ nĩ ũkũmĩatha ĩthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ kuma thĩinĩ wa bũrũri witũ. Twegwatĩra bũrũri ũyũ na twa declare hinya wa Ngai igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Nĩtũraria ũhonio Mwathani nginya mabũrũri marĩa tũriganĩtie na mabũrũri mangĩ matindĩkĩtwo mũno, Mwathani mekũraya, othe nĩtwamahoera. Kwĩna Kenya ingĩ Mwathani marathĩnĩka na angĩ mahingĩrĩirio, Mwathani na mabũrũri ma nja mararigwo mangĩka atĩa. Twatũma kiugo gĩaku kĩmakinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaria thayũ na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twadeclare nĩ megũtũũra, nĩgetha marutage wĩira wa wĩhokeku wa Ngai. Ona ithuothe ihinda rĩrĩ Mwathani wĩtĩkio witũ ũragerio, nĩtũrenda gwĩtĩkia nĩtũkumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Ta Ayubu ĩyo twauga 29, twagũcaria kũmwe nĩtũgũkwaga, twakũrora mwena ũmwe tũgakora ndũrĩ kuo, no rĩmwe twathi mwena ũngĩ tũgakora nĩ ũgerire kuona waruta wĩra. You are working behind the scenes, na nĩtũramenya Ngai nĩ ũgũtũhotanĩra. Gĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ tũrathiĩ, tũgitĩre na ũtũmenyerere. Tũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tũhe ũgima wa mwĩrĩ, tondũ andũ arĩa athingu magatũraga na wĩtĩkio. Wĩtĩkio witũ wĩ harĩ we atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra no twĩke wega.
thengio nĩ ũndũ wa kũigua na kũhingia, nĩ tondũ twahoya twĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Harĩa hothe ũrĩ mũciĩ no uge amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ ũndũ wa kũgwatanĩra na ithuĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ndiramenya atĩ Ngai nĩ akwarĩirie na nĩwe gũthiĩ na mbere na kwĩguũrĩria na njĩra nene, ũgĩthiĩ na mbere na gweterera mwathani, ũgĩthiĩ na mbere na kũmenya atĩ Ngai nĩ araruta wĩra, ona ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra wĩtĩkio waku he mwathani, ona gũtua itua rĩa gũcokia ngatho. Nĩ ngũria karani witũ angĩũka nĩgetha twanĩrĩre maũndũ marĩa meho, tũcoke tũrĩkie na rwĩmbo na nĩgetha tuoe kĩrathimo na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ ngũria Elder John oke nĩgetha tũtangathĩre maũndũ marĩa meho. Already nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani mũrĩega. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Kamau wa Mbũgua, na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ mũthenya mwega tũhetwo nĩ mwathani, kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Ona ngorwo nĩ tũrĩ na hatĩka ya mũrimũ ũrĩa wĩ mbere itũ, ũrĩa ũgwĩtwo COVID-19, tũrĩ na kĩhoto kĩnene mũno gĩa gũthiĩ tũkĩgocaga mwathani, nĩ tondũ ndatũtiganĩirie, arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda kũgweta tũmaũndũ tũtarĩ tũingĩ nĩgetha tũtwarane. Wa mbere nĩ ngwenda kwambĩrĩria na ũhoro wa mũrimũ ũyũ ũgwĩtwo COVID-19. Ona ngorwo tũtirĩ na namba nene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, namba ĩyo no tũrona no ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga, na nĩ harĩ na kĩhoto ithuothe tũthiĩ tũkĩgitagĩra nĩgetha tũtikanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Namo maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩragwo tũthiĩ tũkĩmaroraga mũno nĩgetha twĩgitĩre nĩmo maya. Ũndũ wa mbere nĩ tũrorio kũngĩhotekeka mũno tũgerie gũkorwo tũgĩikara mĩciĩ-inĩ itũ. Hangĩkorwo hatirĩ na gĩtũmi kĩnene gĩgũtũma umagare, nĩ wega gũikara mũciĩ. Ũndũ wa kerĩ, ũngĩhĩtia ũkorwo nĩ ũgũthiĩ handũ andũ megũcemania erĩ atatũ kana aingĩ, nĩ wega gũikara mũtiganĩte wega, nĩ tondũ mũrimũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mũraranĩria nĩguo ũngĩkũnyita. Koguo ũngĩkorwo wĩ makinya merĩ matatũ harĩ ũrĩa ũngĩ, njĩra ĩyo nĩ ĩkũhota gũkũgitĩra mũndũ ũcio angĩ angĩkorwo na mũrimũ ũcio. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ tũrorio nĩ wega gũikara tũgĩthambaga moko mahinda kwa mahinda, nĩ tondũ virus icio nĩ ikwĩnyitĩrĩra moko, na rĩrĩa ũkwĩhutia ũthiũ waku, ũhutie kanua kana maniũrũ kana maitho, rĩu virus icio no cingĩre thĩinĩ waku na ũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Tũgakĩrwo nĩ wega gwĩthamba na maĩ na thabuni, na nĩ maĩ maraitĩka. No ũhũthĩre sanitizer, icio nĩ tũragũra nduka-inĩ, nacio no ũikare ũgĩcihũthagĩra maita maingĩ kwa maingĩ, nĩ tondũ no ĩgũgũteithia. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ tũrerwo atĩ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũrathimũra kana hĩndĩ ĩrĩa ũrakorora, nĩ wega kũhumbĩra kanua gaku. No ũhũthĩre ngacibũ yaku, no ũhũthĩre tissue, na no ũhũthĩre serviette, na nĩ wega kuga atĩ wacihũthĩra nĩ wega gũcite wega nĩgetha itigacoke ituĩke thĩna. Ũngĩhĩtia ũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ,
nĩ tũroiga atĩ nĩ wega ũkahũra thimũ. Nĩ kũrĩ namba tũhetwo, namba ĩyo tũhetwo nĩ thirikari, ndĩrĩ kĩndũ ũkũrĩhio, nĩgetha uge ũmwe wanyu nĩ mũrwaru, na rĩu nĩ ũgũcoka kũgĩa na ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Ũrĩa ũngĩ naguo, nĩ tũrenda tũikare o tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩũka, nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na kanitha tũgakĩhoya, tũkahoya eroreri, nĩ wega tũheane irio nyũmũ, nĩ wega tũheane maguta, ona indo iria itangĩthũka na ihenya, nĩgetha tũhote gũcicokereria. Na rĩu angorwo nĩ gũkũ gwitũ, nĩ irarehwo wabici ya mũtungatĩri, ĩrĩa ĩhingũragwo kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday, o wiki o wiki. Rĩu irio icio cioka ciacokererio, nĩ irĩcoka iheo andũ arĩa mangĩkorwo matarĩ na ũteithio mwega wa kĩndũ mangĩrĩa, tũteithanĩtie na thirikari, nĩ tondũ ũguo nĩguo kũhana. Ũrĩa ũngĩ naguo, nĩ ũhoro wa kũmũhoya eroreri, nĩ wega tũthiĩ tũkĩnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, na indo iria Ngai atũhete. Na rĩu nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ tũheanaga gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ tũheanaga mĩhothi, nĩ tũcokagia ngatho, ona no kũrĩ iheo ingĩ tũrutaga, nĩgetha tũhote kũgoca Ngai na ũhoro ũcio. Rĩu thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Kamiti, nĩ tũroiga atĩ ũngĩhũthĩra akaunti iria ngũgũthomera haha, indo icio nĩ igũkinya na cithiĩ cikarute wĩra wa Ngai. Na nĩ ngwenda gũgũthomera akaunti icio ta ũrĩa ihana. Nĩ tũrĩ na akaunti ĩmwe ĩretwo PCEA Kamiti Corner, na pay bill ya Kamiti Corner nĩ 8 noti 6 noti 2 7. Nĩ ngũmĩcokera, 8 noti 6 noti 2 7. Ya gwĩtia account number wandĩke rĩtwa rĩaku. Nĩ harĩ ĩngĩ gwĩtwo PCEA memory, nayo pay bill yayo nĩ 7 1 8 6 8 6. Njokere 7 1 8 6 8 6, na ya gwĩtia account number wandĩke rĩtwa rĩaku. Nĩ tũrĩ na ĩngĩ ĩgwĩtwo PCEA Regis, na pay bill yayo nĩ 5 2 5 2. Njokere 5 2 5 2 2 5 2 2. Na ya gwĩtia account wandĩke 1 2 4 6 6 6 7 5 8. 1 2 4 6 6 6 7 5 8. Nĩ harĩ akaunti ĩngĩ ĩgĩtwo PCEA Victory 3, nayo pay bill ya akaunti ĩyo nĩ 5 2 2 5 2 2. Njokere 5 2 2 5 2 2. Na ya gwĩtia akaunti wandĩke namba ĩno 1 2 2 5 noti 8 5 5 9 4. Njokere 1 2 2 5 noti 8 5 5 9 4. Icio nĩcio akaunti iria tũrĩ nacio. Na rĩu mwĩroreri, ngwĩhoka atĩ nĩ waharĩrĩria gĩcunjĩ kĩrĩa ũgũikia
Ũhũthĩrĩte thimũ yaku thĩinĩ wa akaunti ĩmwe ya icio, na ndarĩkia kwanĩrĩra nĩ tũgũcoka tũhoe hamwe nĩgetha Ngai atũrathime. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19, yuthi aitũ thĩinĩ wa PCEA Kamiti, Parish, tũtigũkorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa ũrĩa twaneka hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ tũgũkorwo twĩna activity iria cigũkorwo kuo online, na nĩ tũgũthiĩ tũgĩteithagio guo nĩ our coordinator, na activities icio cikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mweri 19 cithiĩ ũguo nginya mweri 25, na ningĩ mũthenya wa kiumia mweri 26 ayuthi othe nĩo magagĩtongoria yuthi, service, na rĩu kwoguo ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ tũnyitanĩte wega. Rĩu mwĩroreri no ngũhoe tũhinge maitho nĩgetha tũhoe. Ithe witũ we wĩ igũrũ mũno, o we Ngai witũ, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo mũnene ona tha nyingĩ iria ũkoragwo ũtũhete. Eroreri aya nĩ monania wendo wao mũnene igũrũ wa kuoya kĩmwe kĩa iria ũmahete arĩ indo ciao, arĩ mbeca ciao iria ũmahete, nĩgetha ciũke inyitĩrĩre wĩra waku thĩinĩ wa kanitha waku. Twakũhoya ũciamũkĩre tarĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ona mĩhothi ĩngĩ ĩrĩa maheana, nĩgetha we ũgocwo. Mũthamaki mwega, twakũhoya nĩ tondũ maheana mendete ona makenete, Mwathani heo icio tuĩka wa gũcirathima nĩgetha ikarute wĩra waku. Ona acio maheana mũthamaki rĩ, marathime no meke wega, nĩgetha ona mũthenya ũngĩ ũkatuĩka wa kũmaha ingĩ nyingĩ, ona imwe makarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya na mahoya mau makuhĩ, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani tũtwahoya. Nĩ ngatho, mũgĩe na ihinda rĩega. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtangathĩrwo maũndũ macio twatangathĩrwo wega ũguo, nĩgetha tũrĩkie. Nĩ ngũria Mr. Waweru oke nĩgetha agoce Ngai na rwĩmbo rũmwe rwa kũrĩkia, coke tuwe kĩrathimo nake Ngai nĩ egũtũrathima. Mr. Waweru. Igũrũ rĩa maũndũ mothe, thakame ya Jesu noyo ĩngĩtũtoranĩria. Thakame ndathime nĩyo ĩtũthambagia ithuĩ, mũrũ wa mũmwe wa Ngai nĩwe watũkwĩrĩire, njagĩrĩirwo no gũcirithio na ndingĩhota kwĩhonokia, nĩngwenda thakame ĩyo ĩtherie ndigacirithio. Mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, ndathambio thakame-inĩ no ngĩtuĩke mũtheru ma. Tene Jesu nĩ akuire agĩkua handũ hakwa, na
nĩ athĩnirio mũno, agĩthĩna nĩ kwenda. Nĩngwenda gwĩthamba rĩu na thakame yake iki, ngoro yakwa yarĩ gĩko ĩtuĩke theru mũno. Mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, ndathambio thakame-inĩ no ngĩtuĩke mũtheru ma. Baba nĩnjĩhĩtie mũno, ngoro yakwa nĩ njũru ma. Ndĩna mehia maingĩ ũguo, mũhonokia ngaruta ha. Jesu nĩngũka o rĩu, rũĩ-inĩ rũu rwa thakame, nĩruo rũninaga mehia, thambia ngoro there ta ira. Mũtheru mũno, mũtheru mũno, ndathambio thakame-inĩ no ngĩtuĩke mũtheru ma. Mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, ndathambio thakame-inĩ no ngĩtuĩke mũtheru ma. Ngai amũrathime. Ndiretĩkia wĩ hau mũciĩ nĩ waigua nyĩmbo icio, na to ũkĩmahũrĩre rũhĩ ũgocithie Mwathani o hau ũrĩ. It's a beautiful, beautiful number. Ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa IT team arĩa maratũma ũigue ũhoro ũyũ. Mrs. Margaret nĩ ũndũ wa gũka na kũgoca Ngai, Mrs. Waweru na mwarimũ witũ wa kwaya, na wa session clerk nĩ ũndũ wa gwĩtangatha. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kuma Parish ya Kamiti mũtungatĩri Kariũki tũkĩmwendithĩria kĩrathimo kĩa Mwathani arĩa othe maratũthikĩrĩria a Parish ĩno, ona etĩkia ona arĩa othe me bũrũri na nja. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Johana akiuga maũndũ maya mandĩkirwo nĩgetha wĩtĩkie, na wetĩkia ũgĩe na muoyo wa tene na tene. Rothi na mbere na gwĩtĩkia Jesu, nake Jesu akũhe thayũ ona akũhotanĩre. Kiumia gĩkĩ tũrorete, thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani na nĩegũgũtoranĩria na nĩegũkũhe thayũ na nĩegũgwĩka wega. Ona ũgĩthiĩ na mbere na kũruta indo ciaku o ũguo tũrauga, ũngĩhota kũruta mũtu kana kĩrĩa kĩngĩ ũngĩona cirehwo nĩgetha tũhote gũcineana kũrĩa ciagĩrĩire, ona ningĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩra wĩra wa Mwathani. Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩka wega na nĩũgũtoria, na Ngai nĩegũkũhotanĩra na akũhe thayũ tondũ nĩwe igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngai akũrathime. Rĩu akorwo no ũhote gũcokia na kwandĩka, kwĩna andũ mandĩka Twitter-inĩ na Facebook, ona thĩinĩ wa YouTube kuga service itũ ĩrĩa ĩhana, no tũgũkena nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ ũratũrũmĩrĩra. Ngai arokũrathima na ũgwĩka wega na kwe kiumia kĩna ũhotani. Ngai agwĩke wega, reke itũhoe. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũrathima arĩa othe marakũrora na magatũthikĩrĩria. Igua mahoya ma